Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani. Na nĩndahoya ũnjikaragie, ngakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ, na ndũre nawe tene na tene. Tene nĩte kĩndũ kĩrĩa kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa Ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩte kĩndũ kĩrĩa kĩgoro. Nakĩo nĩ Kĩrĩa ire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Tũhoe. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ mweke ũyũ watũhe wa goro mũno, mũthenya wa Sunday, kiumia gitũ gĩa gatano. Ngai Ithe witũ, hĩndĩ ĩno ya thaumu twagũkenera, Ngai Ithe witũ, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe kĩrĩkĩtie kũhĩtũka o kinya ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ wa kiumia kĩerũ. Ngai Ithe witũ, ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ. Ona ũguo twarũingaringire rũcinĩ na watũririkania, Mwathani, atĩ nĩ ũtwamũrĩte nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku tũigue mũgambo waku na iwe ũigue mũgambo witũ. Mwathani, ũtwarĩrie na ithuĩ tũigue. Mwathani, nĩ ngatho. Gĩũke ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere o kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tũriuga atĩ Ngai witũ oima hamwe na ithuĩ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Tũkũmũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gĩathĩ kĩa Mwathani ũrĩa wamũrĩtwo nĩgetha twĩririkanie ũkũũri witũ ũrĩa wonekanire, na tũgĩka ũguo nĩ tũkũhoya tũikarĩte thĩ na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, Mwathani, na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũkũririkanio maathani ma Ngai marĩa 10 ta ũrĩa maheirwo Musa nĩgetha amatwarĩre andũ a Ngai. Ũmũthĩ na ithuĩ andũ acio a Ngai, tondũ nĩ twĩtĩtwo nĩwe na tũkaamũrwo. Amwĩrire akiuga ere andũ atĩrĩrĩ, "Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru. Nĩngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. No ningĩ nĩngaiguĩra tha andũ ngiri na ngiri arĩa manyendete na makaigua maathani makwa." Kĩmwĩra, "Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ." Kĩmwĩra, "Ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage. Ũrutage wĩra mĩthenya 6, ũgeka maũndũ maku me mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũtumia kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ na akĩwamũra. Tĩa aciari aku, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane. Ndũkanatharanie. Ndũkanaiye. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre ndungata yake, ĩ ya mũndũ mũrũme kana ya mũtumia. Ndũkanacumĩkĩre ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake o gĩothe. Ithuothe tũhoe tuge, Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Wega, tũgũhoya na ihoya rĩa mũthenya rĩrĩa rĩamũrĩtwo. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wetano wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha ũrore na tha andũ aku nĩgetha mathagwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũtigi waku mũnene, na mĩĩrĩ yao ikarage wega, ikaragio wega nĩwe, o namo maroho mao maikaragio wega o ũguo hingo ciothe nĩwe. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Tũrũgame tũthomerwo Thaburi ya 51. Thaburi ya 51, tũgũthoma kuma mũhari wa 1 tũkinyie 13. Kei tũthome. Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ-rĩ, tharia mehia makwa o gũtharia. Thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke. Amu nĩnjũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe. We nĩwe njĩhĩtie we wiki, ngeka ũrĩa we wonaga arĩ ũũru. Gũtuĩke atĩ we wagwata kwaria, nĩ kĩhooto ũrĩ nakĩo, we ũgĩtua cira-rĩ, ũgĩtuĩke ũrĩ o mũtheru. Niĩ-rĩ, ndaciarĩirwo waganu-inĩ, maitũ agire ihu rĩa kũnjiara arĩ o na mehia. We wĩkenagĩra no mũndũ kũgĩa na ũhoro wa ma o ngoro thĩinĩ, hau thĩinĩ hahitharu nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre ũũgĩ. Njitũrũria na mũthobi, na nĩngũthera, thambia, na nĩngwerũha gũkĩra tharunji. Njiguithia gĩkeno na mũcanjamũko wa ngoro, mahĩndĩ marĩa ũthetherete makenũke. Wĩgitie ũthiũ ũtige kũrora mahĩtia makwa, na gũtharia ũtharie mawaganu makwa mothe mathire. Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, thĩinĩ wakwa cokia roho mũtheru mwĩkindĩru. Ndũkanyingate nyume harĩ we, na ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Hũndũra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩre na roho mwĩenderi. Na niĩ nĩndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku, acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ithe witũ arogocwo, o na Mũriũ, o na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ tũthomerwo waraka. Waraka ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kolosai mũrango ũcio wa 3 kwanjia mũhari wa 1. Akolosai mũrango wa 3 kwanjia hau mũhari wa 1, na nĩ ngũthoma. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũngĩkorwo mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, Kũrĩa Kristo arĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo, o we ũrĩ muoyo witũ, akonanio hĩndĩ ĩyo, o na inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya, na meciria mathũku, na thuti njũru, na kwĩrirĩria maũndũ moru, na gũcumĩkĩra, nakuo no ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩrĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriai maya mothe o namo: marakara, na mang'ũrĩka, na muku, na kũrumana, na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte maũndũ mũndũ ũrĩa wa tene o na ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ, ũrĩa werũhagia o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio-rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, kana mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana Mũsikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki, na nĩwe ũiyũire guothe. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha, na wa gũtugana, na kwĩnyihia, na kũhoorera, o na gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ-rĩ, kĩohanagĩrei inyuĩ ene, o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe-rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe, nĩguo magĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwĩtĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũrutanage inyuĩ ene, mũgĩtaranaga na thaburi, na nyĩmbo cia Ngai, o na nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga, makĩria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ-rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Waraka ũgũkinya hau. Ngatho kũrĩ Ngai. Choir, please. Sorry, na rwĩmbo mũgoce Mwathani this time. Ngai tũrũgame ithuothe twamũkĩre ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana mũrango nĩ wa inyanya. Makĩinũka mũndũ gwake mũndũ gwake. No rĩrĩ, Jesũ we agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ, ningĩ rũcinĩ tene agĩcoka o hekarũ-inĩ, na andũ othe magĩthiĩ kũrĩ we. Nake agĩikara thĩ, akĩgwata kũmaruta ũhoro, nao andĩki marũa na Afarisai makĩrehe mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia, na marĩkia kũmũrũgamia gatagatĩ-inĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, mũndũ mũka ũyũ anyitwo o agĩtharia. Rĩu-rĩ, watho-inĩ Musa atwĩrire tũhũre aka ta acio na mahiga nyuguto tũmorage. We ũgũkiuga atĩa ũhoro wake? No moigire na moigire ũguo mamũgerie, mone ũndũ wa kũmũthitakĩra. Nake Jesũ akĩinamĩrĩra, akĩgwata kwandĩka thĩ na kĩara. Ningĩ makĩrũmanĩrĩria kũmũũria, agĩitĩka agĩtiira, akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ ũrĩa ũtarĩ ehia-rĩ, nĩakĩambe amũikĩrie ihiga. Agĩcoka o kũinamĩrĩra, akĩandĩka thĩ na kĩara. Nao maigua ũguo, makĩgwata kuuma ũmwe ũmwe, marutĩtie harĩa arĩa akũrũ o kinya harĩ ũrĩa wa kũrigĩrĩria. Jesũ agĩtigwo wiki na mũtumia arũngiĩ o hau gatagatĩ. Nake Jesũ agĩtiira, akĩmũũria atĩrĩ, meha mũtumia ũyũ, anga gũtirĩ mũndũ wa gũtuĩra? Nake akiuga, gũtirĩ, mũthuri ũyũ. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, na niĩ ndigũgũtuĩra, thiĩ thutha ũyũ ndũkanacoke kwĩhia. Inachoma injili yo, inachoma, inachoma injili ya Yesu, inachoma, inachoma injili yo, inasoma, inasoma injili ya Yesu. Ndiyo maana tunasema iende mbele, ndiyo maana tunasema iende mbele, ndiyo maana tunasema iende mbele, ndiyo maana tunasema iende mbele. Tũkũnyitanĩra na Akristiano etĩkia etigĩri Ngai a thĩ yothe, tumbũre hamwe nao wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũkĩhũthĩra ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Tuge twĩ hamwe, njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ akacoka na ũnene acirĩre me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ wĩtĩkio wake ndũgathira. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa Katholiki, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mona mawĩra manyu macio mega makagocaga Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩu rĩrĩ rĩa kũgoca Ngai o makĩria, nĩtũmũgocete na tũgũthiĩ o na mbere gwĩka ũguo. This time tũtongorio nĩ aini aitũ arĩa matũtongoragia kĩgoco-inĩ. Nĩgetha tũgĩe na ndagĩka ta 10 ũguo cia kũgoca Mwathani na kũmũthathaiya. Karibuni sana, tuendelee bila kupoteza wakati. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku. Ũtukũ rĩrĩa twĩtora, we nĩwe tũrangagĩra, na kwarũka gũkĩra tũrigarika. Irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ũtũmaga mbura yure, Ĩkahunjia thĩ ĩno yothe, kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgooca. Ũtũmaga nyeki ĩkũre, ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ, ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku. Irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kũrĩa guothe gũtũũgĩru, Gweka gwĩtanagio nawe, na kũrĩa kũriku mũno nĩ gwaku. Rũrua nĩ rwathĩkaga, ona rwĩna hinya mũingĩ, gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwagũkararia. Irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Irathĩro rĩa riũa, o nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Wambarare Ngai wa ngai ciothe, wambarare, Wambarare Ngai wa ngai ciothe, wambarare. We mũtheru Ngai wa ngai ciothe, Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai wa ngai ciothe, wĩ mũtheru. Mwĩhokeku Ngai wa ngai ciothe, Wĩhokeku, wĩhokeku Ngai wa ngai ciothe, wĩhokeku. Ũrĩrwo Ngai wa ngai ciothe, Ũrĩrwo Ngai wa ngai ciothe, ũrũgĩrwo. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, norĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩũrĩigĩte wega. Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, norĩ Ngai ũrĩ hinya Nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwaka merarĩire Rĩrĩa wamoirĩirie mĩgate ta mbura, ũkĩrera ũrĩa makuire nyama. Nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Iye nĩnjũĩ, Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. ũinainagio Nĩ maũndũ, Ndũkanageria nyumaine, ũgakũnere Nĩũndũ rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku riki Ĩtĩkĩra njũke gwĩtwo mũhotani. Kĩehereria thoni na wige umeri Irũgaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩũndũ rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku riki Ĩtĩkĩra njũke gwĩtwo mũhotani. Kĩehereria thoni na wige umeri Irũgaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Iye nĩnjũĩ, Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. ũinainagio Ndũkanagerio Maire Iye nĩnjũĩ, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. Ũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩ mo. Tuĩkanageria nduma-inĩ, yũka kũndehere ũgeni. Wewe Ngai munene mana gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai Tũine ithuothe munene mana gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ĩni wewe Ngai munene mana gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine ithuothe Wewe Ngai Ngai munene mana gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuge ithuothe Wewe Ngai Wewe Ngai munene mana gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Munene mana gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Munene mana gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hallelujah, hallelujah. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine ithuothe. Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine ithuothe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Watũmbire na ndwombirwo na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuge ithuothe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama Wewe hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe hakuna. Mungu kama wewe. Wewe hakuna nguvu kama zako. Hakuna Hakuna kama zako. Hakuna nguvu kama zako. Hakuna nguvu kama zako. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Mbinguni tutaimba. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, Mwathani, atĩ tũikarage ta wendi waku twĩ mũhuro wa riũa, nĩgetha tũgatuĩka atheru aku kũu igũrũ, tũkũinagĩre haleluya na hosana mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ithe witũ we wĩ igũrũ, twĩ mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo. Tũtingĩondũ na njĩra ya ũhũthũ, Ngai, gũtuonia mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mweri 17 mweri ũyũ wa ĩtatũ. Mwathani, ti gwĩka twĩkĩte wega kana tũgaikara na ũthingu, no nĩ tha ciaku, Ngai, ũtũhete, Ngai Ithe witũ, nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku. Ngumo na ũgoci irogũcokerera, Ithe witũ, amu korwo nĩ kũũrio kwa andũ amwe matingĩenda tũkorwo twĩho, no we Ngai, tondũ meciria maku na maitũ makorwo matiganĩte kũndũ kũraihu, nĩ ũtũheire kĩhoto tũkorwo twĩ muoyo. Nĩ twagũtũgĩria, twakũnenehia, Baba mũtũra muoyo na wa Ithe witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Watũhe hinya Ngai tuoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tondũ to nginyagia tũngĩũkire Ngai, amu nĩ kũrĩ andũ mekwendaga na matinahota. Amũkĩra ngumo ci kũrĩ ithuĩ Ngai ithe witũ nĩ gũtũhotithia, onakorwo no kũrĩ andũ amwe mehete hinya nĩ maraturwo nĩ ciĩga ciao, no baba Ngai ndũkariganĩrwo nĩ gĩko gĩkĩ ndungata yaku mwana waku ekĩte, akauga nĩ egũka Ngai amũkĩre hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. We wonaga kũrĩa kũhithanu mũno baba mũtũra muoyo, rora mwana ũyũ waku Ngai kũrĩa aragerera maũndũ maritũ, na baba maya mothe no ũmoĩ. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, rũgamia ndungata ĩno yaku Ngai no mũtũrie na riri waku, ndakanaconoke mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Kũrĩ ũguo Ngai ithe witũ no tũgũkĩhera mehia maitũ marĩa Ngai ithe witũ twĩhĩtie, amu tũngiuga tũtirĩ namo nĩ kwĩhenia. Tũrekere, tũrekere kũrĩa twĩthiĩte na njĩra iria itagĩrĩire, tondũ twĩ ciana ciaku na nĩ ũkenaga baba nĩ ngoro ĩrĩa yahehenjeka Ngai Ngai na yahera. Ithe witũ ũtũrekere o mũndũ o mũndũ, nĩgetha rĩrĩa tũgũtega mahoya maitũ kũrĩ we baba ndũgatũhithie ũthiũ waku, tondũ nĩ tũkũbatarĩte mũno baba mũtũra muoyo. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ tũkũhoera Ngai ithe witũ gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya watũmbire no gĩtũiga kuo. Nĩ bũrũri mwega mũno Ngai ithe witũ, ũheaga kĩmera hĩndĩ ĩrĩa kĩagĩrĩire, ona ũrugarĩ wa riũa no ũkaga hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩire ta rĩu Ngai. Nĩ ũrĩ maĩ Ngai mathereraga Jehova, tũkanyua Ngai ithe witũ, na nĩ tũrĩmaga mĩgũnda itũ Ngai. Ona rĩrĩa Ngai ithe witũ kũruta wĩra twarĩithia mahiũ nĩ tuonaga hinya waku ithe witũ. Twahoera bũrũri ũyũ na mĩhaka itũ yothe kũrĩ hana Ngai ithe witũ, tondũ nĩ watũigire gũkũ tũgocithagie rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo twaneana president wa bũrũri ũyũ Ngai na atongoria arĩa me rungu rwake ithe witũ, magĩtongoria bũrũri ũyũ matongorio magwĩtigĩrĩte, tondũ we nĩwe mwene hinya wothe, we nĩwe mũthamaki wa thamaki Ngai. Baba mũtũra muoyo, bũrũri witũ ikare ũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Nĩ tũrĩ na honge nyingĩ mũno cia wathani, kuma gavana na senators na acio othe Ngai ithe witũ, othe marotungata magwĩtigĩrĩte Ngai na mamenye hinya waku, nĩgetha rĩrĩa tũgũtungatĩrwo Ngai baba rĩ, hinya rĩrĩa tuona hinya waku tũgakũgoca. Na Ngai ithe witũ arĩa onao nĩ mabatarĩte nĩ hinya waku no tũkũmahoera nĩgetha mathiĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai kĩrathime honge citũ ciothe cia wathani, ona agitĩri arĩa magitagĩra bũrũri ũyũ, amwe nĩ athuri amwe na atumia, nĩ baba aciari na nĩ nyina wa ciana Ngai ithe witũ, thigari citũ cia jeshi ya thĩ nyũmũ, arĩa maroraga rĩera-inĩ na kũrĩa maĩ-inĩ, na borithi othe baba, tondũ nĩ marĩ na mĩciĩ na nĩ ciana cia atumia na athuri, othe twamaneana moko-inĩ maku we mũrangĩri wĩ hinya. Rĩu nĩ ũtwĩraga atĩ tiga we ũrangĩrire bũrũri kana itũũra, arangĩri mararaga mehũgĩte mana. Tũrangĩre Ngai na hinya waku, no magitĩre acio Ngai merutĩire kũruta wĩra ũcio Ngai baba, na arĩa othe Mũrungu ũtũũraga muoyo bũrũri-inĩ ũyũ witũ twendete mũno Ngai. Rĩmwe nĩ tũkũigua kĩeha tũkĩona maũndũ marĩa ũrĩa magĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire, no we ũringagwo nĩ tha Ngai na ũkona kũrĩa kũhitharu mũno. Rĩmwe nĩ tũkũigua kĩeha ta rĩu tũkuona mathibitarĩ mamwe Jehova matirarigitanwo Ngai nĩ arĩa ũhete ũgĩ wa kũrigitana. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, maũndũ marĩa mangĩenda gũthondekwo bũrũri-inĩ maikare ta wendi waku Ngai, na marĩgĩtarĩ macio Ngai ithe witũ matungate wĩra ũcio wamaheire Ngai, na arĩa angĩ Ngai ithe witũ tũkĩririkana nginya macukuru maitũ Jehova, makĩria kũrĩa thukuru citũ Ngai ithe witũ, arimũ magĩkaya Ngai ithe witũ gũtirĩ na mbeca cia gũtwarithia cukuru na mbere. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, ciana citũ nĩ irenda ũgĩ Ngai mũtũra muoyo, ikũrũkia hinya waku na igũrũ rĩa maũndũ mothe baba, ũrathime aciari Ngai ithe witũ, amwe ma ithe witũ maraita maithori ũtukũ na mũthenya makĩona ciana ciao ikĩaga kũingatwo Ngai nĩ kwaga mbeca cia kũmarĩhĩra. Ikũrũkia hinya waku Ngai, we mũheani, we indo ciothe nĩ ciaku baba, nacio ngumo na ũgoci igũcokerere. Kĩrathime macukuru maitũ, ciana citũ igĩthoma, arĩa me university na high school, mwathani othe. Ona primary othe Ngai ithe witũ, eneana moko-inĩ maku, ũrathime ciana citũ na cikare Ngai ithe witũ yumĩrĩire wendi waku. Ona arimũ nao makĩmabundithia Ngai ithe witũ marathime, tondũ nao mena mĩciĩ yao. Ithe witũ we wĩ igũrũ, kĩrathime bũrũri ũyũ wothe, Mũrungu ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa hinya waku. Ithe witũ, hamwe na macio no tũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku ũgĩe hinya, ũrĩa wegũrire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, Ithe witũ, ĩtehĩtie na ĩtarĩ kaũgũ, nĩgetha Ithe witũ kanitha waku ũrũgamage harĩa hagĩrĩire kũrũgamwo, harĩa harario ma, Ithe witũ, nakĩo kiugo gĩaku gĩgathiĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩrathime ndungata ciaku iria wĩitĩrĩirie maguta, Ngai, itungata na ĩrore kanitha waku. Tũkĩhoera archbishop wa kanitha witũ wa Anglican thĩinĩ wa province ya Kenya, Ithe witũ, mũhe hinya waku, Ngai Ithe witũ, Mũrungu ũtũũraga muoyo, na roho waku mũtheru ndakanaume igũrũ rĩake. Tũkĩhoera bishop acio angĩ othe a diocese, na bishop wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, Right Reverend Charles Muturi, Mwathani ũmũrathime, Ngai Ithe witũ, na mũciĩ wake, ona agĩciria ũhoro wa kanitha ũyũ, Ithe witũ, ũrĩa ekwenda ũikare, Baba, gũkinyĩre thĩinĩ waku. Twakĩhoera atungatĩri othe, Ngai, na maparĩci mao, onao maheage hinya, Ngai, makĩrĩithia parĩci na mĩciĩ yao. Ngai Ithe witũ, Ngai, ĩrũgame wega na hinya waku. Arĩa mateithanagia na atungatĩri, lay leaders, evangelists na athuri a kanitha, Ngai, ũmarathime, Ithe witũ, na hinya waku. Na makĩria nĩ tũkũneana kanitha ũyũ witũ wa St Max Mũkũi, Mwathani, haha ũtũrehire no tũrehaga, Ngai, tũkũgoce, Ngai, na tũgũcokerie ngatho. Ũgeithie witũ ta athuri aya arũme moka nyũmba yaku, Baba. Nĩũĩ maũndũ marĩa maragererwo na rĩu, Ngai Ithe witũ, na ũrona ngoro ciao ũrĩa ũritũhĩirwo. Ngai Ithe witũ, mũikũrũkĩrie hinya waku nĩgetha ahũthĩrwo, tondũ icoki rĩaku nĩ ihũthũ. Mũtumia wĩ nyũmba ĩno, Ngai Ithe witũ, ũritũhĩirwo mũno nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte hinya waku. Rura rora ndungata ĩno yaku, mũtumia ũyũ, Ngai Ithe witũ, ũmũhingũrĩre njĩra ciaku, Ngai, na ũmũhotanĩre, Ngai, na tũikarage ta wendi waku. Twakĩoya mabataro mothe marĩa tũkũbatarĩire, Ngai Ithe witũ. Arĩa amwe marakara nĩ tondũ wa kũrĩa marutaga wĩra, nĩ biacara-inĩ, Ngai, kũrĩa iritũhĩte, Baba, we gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, Ngai Ithe witũ, na nĩkĩo tũkĩte gũgwĩta, Ngai, na gũkũhoya, tondũ nĩ twĩte tũkũhoe nĩgetha, Ngai Ithe witũ, kũgĩe njĩra njega. We ũthondekaga njĩra iria-inĩ, maĩ makehera, Ngai Jehova mũtũra muoyo, we ũtũmaga mahiga-inĩ kume maĩ aku makanyua, Baba, ikũrũkia kĩrathimo gĩaku, Ngai na Ithe witũ, rĩrĩa twagũkaĩra hingo ciothe twĩ nyũmba ĩno. Baba rĩ, iguaga mahoya maitũ. Nĩ ũtũrutĩte kũndũ kũraihu, ona rĩu nĩ njũĩ no ũgũtũhotanĩra, na nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku, Ngai. Ona cikaro citũ mĩciĩ ĩrĩa tumĩte kũgĩe thayũ, nĩgetha, Ngai Ithe witũ, twagĩa thayũ tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku, tũgoka na hinya, na nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku. Ona harĩa hatigarĩte ba, Ithe witũ, matha tũgĩkarĩkia service ĩno, Mwathani, ndungata yaku ĩrĩa ũtũtũmĩire mũthenya wa mũthĩ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinye, kiugo gĩaku kĩrokinya ũrĩa ũkwenda, nacio ngumo na ũgoci igũcokerere. Twĩkĩo tweneana moko-inĩ maku, twetiganĩrie harĩ we, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Twasema asante. Ĩ, thengiũ nĩ tondũ wa hau twakinya. Nĩ njũĩ tũrĩ arathime ithuothe na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimagwo nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary nĩgetha atũhe maũndũ marĩa me mbere itũ. So karibu sana, secretary. Ĩ kanitha mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩ na nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo nĩ atũhete kanya tũke nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa akoretwo hamwe na ithuĩ wiki ĩyo ĩthirĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte nyũmba ĩno ya Ngai, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na service, na makĩria tũnyite our venerable ũrĩa ũkĩte kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ageni aitũ na arĩa maratwĩrorera online othe mũigue mũrĩ anyite ageni tũgĩthiĩ na mbere. Kiumia tũrorete gĩgakorwo kĩrĩ Palm Sunday, kana nĩ kiumia kĩa makĩndũ, na nĩ tũraririkania atĩ tũgagĩũka na makĩndũ ta ũrĩa tũkaga namo mĩaka ĩyo ĩthirĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo twĩna ngwatanĩro theru, kwoguo andũ maikare makĩharagĩria. Nĩ tũraririkanio kiumia gĩthirĩte nĩ twarĩ na ũngania wa mbeca cia rangi nĩgetha tũthakarie nyũmba ĩno ya Ngai, na mbeca iria twarutire tũkiuga itiaiganire, na kwoguo we wĩ hau ũraigua atĩ ndwakinyirie harĩa wagĩrĩire gũkinyia kana ndwarutire kĩndũ, na rĩu wĩnakĩo, mweke ũcio nĩ mũhingũre nĩgetha onawe ũgagĩtaranĩrio na arĩa makũruta wĩra ũyũ wa kũthakaria nyũmba ya Ngai. Ũhoro wa mũcatha no tũrathiĩ na mbere naguo, na ũmũthĩ ũrĩa ũgũtwara ihiga nĩ Rose Muchai. Kiumia kĩhĩtũkĩte mbeca iria tuonganirie cia mũcatha ihana ta ũũ: gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ tuonganirie ngiri ithathatũ na magana matatũ, Kikuyu service tũkĩũngania ngiri kenda na magana merĩ ma mĩrongo ĩrĩ, ciaturanĩrwo ciothe ciarĩ ngiri ikũmi na ithano na magana matano ma mĩrongo ĩrĩ. Nĩ twĩhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega tũrathiĩ na mbere tũkĩrutaga. Na nĩ tũraririkanio ũhoro wa harambee ĩrĩa twĩ nayo ya gwaka mũcatha, na nĩ tũrathiĩte tũkĩragwo na mbere atĩ we na niĩ tũrĩ ageni a mũthenya ũcio. Kwoguo tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra mũthenya ũcio. Nĩ mũĩ nĩ tũrenda mbeca nyingĩ, mirion mĩrongo ĩtano, na icio ti mbeca nini. Kwoguo nĩ tũrorio na gĩtĩo, twĩna ciana citũ, twĩna arata aitũ, tũthiĩ tũkĩmamenyithagia ũhoro wa harambee ĩno nĩgetha ĩgatuĩka ya kwagĩrĩra mũthenya ũcio wa mweri 9 wetandatũ. Gĩthomo kĩa senior citizen kĩrĩ o kuo mũthenya wa Aramithi thaa 4. Kuma kũrĩ Kama department nĩ maramenyithia athuri othe atĩ nĩ kũrĩ na wĩyandĩkithia wa athuri arĩa matamũrĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Kama, na nĩ ũrathiĩ na mbere. Kwoguo mũndũ wothe ũngĩenda, mũthuri wothe, ti mũndũ wothe, nĩ mũthuri wothe ũngĩenda kũingĩra kĩama-inĩ kĩu gĩa Kama, nĩ arorio acemanie na committee members harĩa nja ya Kama's office. Na athuri no mararirikania atĩ kiumia tũrorete kĩa mweri 24 wa gatatũ nĩ gũgakorwo na fellowship kũrĩa ACK St Anne's Rwaka kuma thaa 8. Na haha ti Kama atheri, nĩ athuri othe, ngwatanĩro ĩno nĩ ya andũ othe. Kuma Mothers Union Department nĩ tũraririkania atĩ onakuo kũrĩ ona wĩyandĩkithia wa atumia arĩa matamũrĩtwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ, na kwoguo angĩkorwo wĩ hau ndũĩ mwamũre gĩkundi-inĩ kĩa Mother na nĩ ũraigua kwenda kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ, ũgoka mũthenya wa Jumatano Thaa 8 nĩgetha ũcemanie na komiti ya matha. No tũraririkania atĩ o Jumatano ĩyo fellowship ya atumia othe ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 9. Komiti ya matha nĩ ĩrorio ĩtithie thutha wa QQ service. Ngwatanĩro nacio cia matũra ihana ta ũũ: Bethlehem nĩo magatongoria kiumia gĩkĩ tũrorete, kwoguo nĩ marorio matithie thutha wa service. Galili nao matithie thutha wa service. Nazareth onao no marorio matithie thutha wa service. Bethlehem Jumaine fellowship ĩgakorwo kwa Marion Njoroge. Galili gũgakorwo kwa Jumaine kwa Eunice Mwihaki. Judea ĩgakorwo kwa Wilson Ndung'u thaa 10:30. Macedonia ĩgakorwo kwa Eunice wa ruo kana wa pain Jumaine thaa 10. Na andũ a Nazareth nĩ marorio matithie thutha wa service nĩgetha mabange ngwatanĩro yao. Revival weekend nao nĩ ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Ĩĩ nĩ ndĩraririkania atĩ Nazareth magathiĩ kwa Wanjĩra, kwa Beth Wanjĩra wa Kamau Jumaine thaa 10. Naguo nĩ tũraririkania atĩ nĩ gũgakorwo na revival weekend ta ũrĩa twanakorwo nayo mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte, na revival weekend ĩkambĩrĩria mweri 12 nginya mweri 14 wa kana. Na nĩ tũĩ thutha wa gũkorwo na thikũ icio igĩrĩ twĩna fellowship tũkoragwo na climax on Sunday. Kwoguo tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra mũthenya ũyũ wa revival. Thutha wa ndarĩkia, chairman wa SACCO Mr. Makomi ena kaũndũ arenda kwaria, kwoguo nĩ tũkũmũhe matũ maitũ. Tũthiĩ imenyithia-inĩ. Tũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na camp ya ũthondekani wa maitho kũrĩa Ũthĩrũ, kũndũ kũretwo Soithia Sai School. Nĩ gũgakorwo na ũrigitani wa maitho, kwoguo we ũtarigitĩtwo maitho thikũ icio tũkoretwo na camp matũra maya makuhĩrĩirie, no ũthiĩ kũu Ũthĩrũ, na wenda kũmenya makĩria ũnyone nĩgetha ngĩgũtarĩrie. Twĩna imenyithia cia ikuũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Danson Dinoi nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Titus Gĩthĩnji. Ũyũ nĩ brother kana nĩ mũrũ wa nyina na Jacinta Njung'e wa Mose, na nĩ aratũmenyithia atĩ mathiko magakorwo mweri 21 kũrĩa kwao mũciĩ Kĩbingo, Kĩrĩnyaga County. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Mbui wa Gathĩgĩ, na nĩ mwana wa mũtigairĩ Wallace Gathĩgĩ wa Mũciri. Nyũmba na arata maracemania kwao kũrĩa Rwaka opposite Joyland Supermarket, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwao mũciĩ mũthenya wa Jumaa mweri 22 kuma thaa 5. Ũyũ ũkuĩte Margaret wa Mbui wa Gathĩgĩ nĩ sister ya nyina wa Wambui wa Ng'ang'a wa Mbirũirũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa ithuĩ bamĩrĩ ya Grace wa Hunguru kana nyina wa Kabuthia wa Mũtu. Nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa Grace Wahu wa Nguru, na nĩ tũramũria na gĩtĩo. Andũ aya nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ kũrĩa kwao mũciĩ thaa 9 Gĩkũni 46. Mahoya ma mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa PCA Gĩkũni Aramithi kwambĩrĩria thaa 5, namo mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ kwao Kahuho. Tũrerwo arĩ mũmemba wa ũtheri wa Kĩrangarĩ. Tũramenyithio kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ haha, nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Bushiri wa Njaũ. Ũyũ nĩ ithe wa Jane wa Cuka wa Cira, nyina wa Mbũgua, ũyũ ũkoragwo kũrĩa kitchen, nĩ baba wao, nĩ ahurũkĩte. Nĩ tũramenyithio atĩ mũthenya wa mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ, no mathiko nĩ kũrĩa Naikuru. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Ĩ tũkĩnyitĩrĩre wa Mbũgua mahinda maya atigĩtwo nĩ baba wao, ona tũkĩharĩrĩria gũgakĩmũtwara. Kuma kũrĩ family ya Mr and Mrs Mbũrũ Mũigai na organizing committee nĩ maratũria na gĩtĩo ithuĩ kanitha wa ACK Mũkũi tukanyitanĩra nao kwao kũrĩa mũciĩ Kĩbiko, hakuhĩ na Kĩbiko Primary, mweri 24 thaa 8, harambĩ-inĩ ya gũcaria mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ ya Stephen Mbũrũ Mũigai, kana rĩtwa rĩngĩ aretwo sana sana, ĩrĩa ĩkinyĩte mirioni 1 thibitarĩ-inĩ ya KU kũrĩa Ribaro. Na nĩ maratwĩra gũka gwitũ nĩ kĩrathimo. Tũkĩharĩrio nakuo tũgathiĩ kũnyitanĩra na andũ acio mũthenya wa kiumia nĩgetha tũmateithĩrĩrie gũgĩetha mbeca cia thibitarĩ. Ngai wa mwa mũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Niĩ ngũthomaga nĩ Florence wa Karongo, na makĩria ma ũguo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ĩ mũrathimwo, tũgĩthiĩ na mbere na service. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ icio, Ngai amahe thayũ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, muoyo nĩ waku, nĩwe watũheire, nĩwe ũgiragia tũkue. Na ihinda rĩa mũndũ rĩarĩkia gũkinya no nginya ũmuoe acoke kũrĩa wamũrutire. Nĩ kũrĩ na kĩeha matũũra-inĩ na mĩciĩ-inĩ ĩyo Ngai Ithe witũ yagwetwo, tondũ wa andũ gũkorererwo nĩ gĩkuũ, mũndũ akoywo ona atenge atekũharĩrĩirio wega, thutha wa kũhũthĩra gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mbia agĩthondekwo, na ũhoro ũcio ũgacoka ũgatuĩka nĩ wakinya mũico. Mwathani, matarania mena andũ aya aku na kũrigwo nĩ ũrĩa megwĩka thutha ũyũ, ona nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwathani, twahoya ũmaiguĩre tha na ũmonie njĩra na ũrĩa ũtũũro ũkũhana thutha ũyũ. Marĩ ciana kana andũ a ndĩra cia aya woete, Mwathani, marĩrie we Ngai ũĩ kũgirania maithori. Ũguo twahoya nĩ ũndũ wa acio marathiĩ gwetha gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa mbirũ cia thibitarĩ, Mwathani ũmonekanĩre ngetha mahote kũhingia kĩrĩko kĩao na thibitarĩ. Thahabu na betha nĩ ciaku Mwathani, ĩtĩkĩra kũmetĩria kũrĩa irĩ, nĩgetha toguo kũbangĩtwo gĩcunjĩ kĩu gĩcoke kuonekana na kĩrĩhwo. Rathima arigitani arĩa twĩonao nĩ mamakaga mũno na makaigua me discouraged rĩrĩa mekuona matungata mũndũ na agacoka akoima muoyo-inĩ ũyũ, makaigua ta maruta wĩra wa tũhũ. Mwathani, monekanĩre onao momĩrĩrie na ũmahe gĩkeno gĩa kũmenya nĩ marutĩte wĩra wao, tondũ we Mwathani witũ nĩwe ũhonanagia, no mũndũ nĩ gũthondeka athondekaga. Kĩigue tha Mwathani, na ũhorerie matũũra macio mothe mena kĩeha nĩ ũndũ wa ikuũ icio. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Tũkũhe ithe wa Sela nĩgetha arie kaũndũ kanini. Kanitha mũrĩega. Nĩ ndoka haha ndagĩka nini mũno kũmũririkania atĩ tũtikomete toro andũ a SACCO. Na mũtũrekere hihi nĩ ũndũ wa gũkira kahinda gwa kahinda karaya. Challenges nĩciokire na njĩra nyingĩ, na ĩmwe kwĩ ndarĩ haha ngĩmũririkania, kukopa ni harusi, kulipa ni nini? Tafadhali, mmefanya makosa kubwa, mlichukua pesa na hamrudishi. Koguo rĩ, nĩtũbangĩte committee, the managing board ya SACCO kũgĩa na AGM kĩambĩrĩria kĩa May, na nĩmũkũririkania angĩkorwo we wĩ member wĩna mateta, andĩka ũtũrehere, ũndehere report ũrĩa ũrenda twarĩrĩrie, na ndĩna mateta nĩngũmwĩra mathĩna maitũ. Turirikane atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho 2006 kĩrĩ ho ona ũmũthĩ. Please muririkane, kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Mũndũ arĩ na thirĩ ecokere. Thank you na gũthikĩrĩria. Okay, thank you nĩ tondũ wa hau twakinya. Ahinda rĩrĩ nĩ gwĩta mũndũ wĩharĩirie na gĩcunjĩ gĩake kĩa ikũmi kana wĩna mbahaca yake ya gũcokia ngatho eke ũguo, na matanoka twambe twĩte mũndũ ũrĩa ũroya mbeca cia ihiga nĩwe ũkwambĩrĩra. Mũndũ wa ihiga arĩkia kuoya tũcoke tũthiĩ. Bwana asifiwe. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩ ega. Ha marĩtwa njĩtagwo Rose wa Njiko wa Mũcai, ndĩmwĩre Kristo nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ akenetie ngoro yakwa nĩ ũndũ nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro, akamenyithia ndatoria ma mũhuro wa riũa nĩ Ngai nĩ athũmbĩ ya ũthamaki. Ndoka haha ndarũgama mbere yanyu ndĩmũndehere mbeca cia ihiga, na Ngai wa muoyo no ekũmũrathima. Nyambe ndute ciakwa. Jorodani na mahiga, Ngai akĩra Joshua oya ihiga, ũrĩa ndarũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũkamera nĩ kĩririkano kĩrĩa matoririo kamba-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Jehova, nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa makorirwo kombo-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Jehova, maũndũ marĩa mwĩtĩkagĩra nĩ magatũma riũra ririkanago atĩ ũcio nĩ Jehova wamwĩrire. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Jehova. Jehova wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga. Arĩa rĩu meharĩirie na gĩcunjĩ gĩa 10, karibuni. Kwaya, tuhei rwĩmbo. Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku ũrĩa ũtũtugaga naguo Ngai, nĩtwĩkoraga twĩ gwaku mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ tũkĩruta wĩra kuo Mwathani, na ũkarathima wĩra wa moko maitũ. Nĩwĩtĩirie gĩcunjĩ kĩrĩa gĩ gĩaku kĩrĩa gĩũkanagĩra na gitũ, na nĩguo aya mekĩte Ngai ithe witũ rũcinĩ rũrũ magayũkania marehe kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai ithe witũ wĩtĩirie, nĩgetha megwatĩre kĩrathimo. Twamahoera kĩrathimo kĩu gĩaku kĩmaikũrũkĩre ta mbura ĩkura ya kĩmera, nĩgetha Mwathani witũ moko maya moka manyitĩte gĩcunjĩ gĩaku makĩrekia Mwathani witũ moime haha maiyũrĩtwo nĩ hinya. Indo iria Mwathani witũ magayũkania na ici Jehova, wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ na ũhoti wa gũcihũthĩra wega, nĩgetha imatungatĩre na itungate mawĩra marĩa mangĩ. Kĩo gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani kĩrothiĩ gũtuĩka gĩa kũmemerekia ngumo ya wega waku kũndũ na kũndũ na matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Ũmerathimĩre Mwathani ta ũrĩa wĩranĩire, hingũrĩra ndirica cia igũrũ, ũmararamĩrie mĩhaka, no twaranage nao Mwathani ũkĩheaga thũrimũ ciao hinya, nĩgetha makuage mĩrigo ona makuage manja rĩrĩa maracoka kwao mĩciĩ. Twahoya ũguo na twaciamũkĩra o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũina nyĩmbo iria njerũ 127 na cici ngũrũ 101 kĩrĩa tũreheirwo nĩ ndungata ya Ngai Venerable Kenneth Munanga. Karibu sana. Nĩ mũĩ mũtungatĩri ndarĩ kuo, ekũrĩa igongona rĩrĩa rĩkũrĩa rĩa bishofu, koguo twĩna mũtungatĩri mũgeni na nĩ tũmũĩ ithuothe, ti mũgeni harĩ ithuĩ, Venerable Munanga. Koguo karibu sana kanitha wa St Mark's, ũtũtungate kũringana na ũrĩa Mwathani agũgũteithia. Tũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo rwa 127 rwa welcome mũhunjia. Icio njerũ 127 ngũrũ 101. Kwaya, tũtongoriei. Ngũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ ũtwaragĩria nawe ndwĩtaga mũndũ tũhũ. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, andũ aya aku mokĩte handũ haha hamũre na hatherie, kũgĩe na ũira wa o ũmwe wao atĩ nĩ Ngai ũkũmwĩtĩte na nĩ amwĩra ũrĩa ekwendaga. Kwoguo Jehova aria na ithuĩ ciana ciaku nĩ tũkũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ, amen. Tũikarĩre itĩ. Mũrĩ ega andũ a Ngai? Mwathani arogocwo, akumio rĩngĩ. Nĩ wega mũno mũno makĩria, na niĩ ndĩkĩrĩ o mwega. Twana twa thandĩ tũgeithagio na tũkoria mũndũ, ĩ we wĩ mwega? Inyuĩ mũtirakĩnjũria kana ndĩ mwega. Niĩ ona nĩ ndĩ mwega ta inyuĩ, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ona mahinda maya ndĩna gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na kwĩrĩrwo muoyo wa tene na tene, ũrĩa njũĩ ndikaũgwata ona atĩa tiga otheririo mehia makwa, njikare hana ta kwenda kwa Ngai. Na tondũ ndĩna mwĩrĩ ũyũ na thakame na ndĩ thĩ ĩno ĩ mehia maingĩ nethĩnanagia, ndũrĩtio nĩ Ngai na ũndũ wa kũmwĩra andekere, nake akandekera na akanjĩka maũndũ ma kũnyonia nĩ andekeire, ngaigua ndirĩ na thamiri ĩrandanga thutha ũcio. Na ndamũrehera ngeithi cia mũtumia wakwa wetagwo Sara Wanjikũ, na niĩ njĩtagwo Kenneth Mũnanga, no nĩ gĩtau wa Mũnanga. Njũĩ ndagweta Mũnanga he mũndũ rĩu waigua kũndũ kwa gũthwo ngengere. Tarũgama mũndũ witũ, na nĩndakena nĩ gũkuona onokorwo ndũrĩ ona hinya. Mũtumia ũcio nĩ witũ biũ, ndĩ mama wao. Bwana asifiwe sana. Gĩthakame ti ũhoro wa atĩ ũyũ ũngĩ wa gũcarĩrĩria, nĩ ũhoro wa ho mwarĩ wa tata, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Rĩu nĩ kũigua gwĩkena nĩ ũndũ wa mwathani kũhe mweke nĩgetha njũke thĩinĩ wa nyũmba yake gũkũ St Mark's Mũkũi, kanitha twendete mũno, kanitha ũrĩ andũ a goro menda Ngai na matĩĩte ũtungata. Gũcokeria area dean Reverend Sister Grace Muturi nĩ ũndũ wa kuonio nĩ mwathani na agetĩkĩra atĩ nĩ niĩ mbatiĩ gũka kũrũgama ithenya-inĩ hĩndĩ ĩno, nake athiĩte kũnyitanĩra na dinarĩ yake nĩ ũndũ wa mũbishopu kũu agĩũkĩte kũruta igongona rĩu rĩkuo. Nĩ ũndũ ũcio ndĩ haha by her invitation, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Ngĩũkire oka rũcinĩ na tuma na ihinda rĩega mũno na Akristiano a gĩthomo kĩa mbere, na twarĩa gĩathĩ thutha wa kũihũrĩrwo irio cia kĩroho nĩ mwathani. Na njĩra ĩyo noyo tũragera, tondũ nĩyo mwathani atuonetie ĩ njega. Ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa kwĩrira na kũrekerwo. Kwĩrira na kũrekerwo, na thutha ũcio gũtũra mũtũrĩre mwerũ ũringaine na gwĩtwo gwitũ ũrĩa gũtariĩ. Ndiũĩ we tondũ ũkĩrĩ na mwĩrĩ na thakame na wĩ gũkũ thĩ na ndũrĩ wiki, mũikaraga mũrĩ hihi erĩ kana atatũ, ona gwaku nyũmba mwaga mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa itũmi na gũkĩrĩ ona arĩa mũriganĩtie nao mĩhaka, arĩa wahingũra kĩhingo gĩaku mũcemanagia nao, kũrĩ arĩa mũtindanagia nao mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya. Ndiũĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkira na wone nama niĩ nĩ njĩhĩtie, kũrĩ ũndũ njĩkĩte na ti mwega, gũkahana o ta mũndũ waũrwo wehererio gĩtama na eherio andũ arĩa angĩ othe acio mathiĩ kuona kĩo mage kũmuona, ũgekĩrĩrwo gathenema haha mbere yaku, ũgakerorera, ũkona ũrĩa wĩkĩte na ciĩga ciaku ũrĩa ciĩkĩte ũtaringaine na wendo wa Ngai, ona kana wendo na matanya ma mũndũ wa wendi mwega, ona wĩkĩte maũndũ onawe mwenyewe ũrarigwo atĩa ndakinyire haha atĩa. Ndĩragwetire kiugo kĩu atĩa? Gĩkandĩkwo ũkona na maandĩko manene, na gũtirĩ mũndũ rĩu ũngĩũria, tondũ wambĩte kũguũrĩrio, ũkahithwo, ũkaguũrĩrio maũndũ wĩkĩte mataringaine, marĩa hihi magũkinyĩtie thoni-inĩ icio kana kĩũndũ-inĩ kĩu ũraigua narĩ korwo ndiekire, no nĩho ũrĩ. Ndiũĩ, no nyende wĩcirangie, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrora ũhoro wĩtagwo naked truth, ũhoro wa ma, na nĩ tũthomeirwo ũhoro ũcio haha. Ihinda rĩa kũrora ũma wa mũtũrĩre ũrĩa ndũraga na ũrĩa nawe ũtũraga. No nemwo nĩ kũrĩkia raini ya marĩtwa ma mehia na mahĩtia, tondũ nĩ maingĩ mũno. No nĩ ũĩ, tigana na macio mangĩ maingĩ onawe ũtararirikana, ũyũ ũmwe wa maũndũ wĩkĩte, wacoka waikara thĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaikaraga thĩ akahingũrĩra gathenema gake akeyona. No nĩ njũĩ caitani nĩ ateng'eraga mũno kũgarũrania rũhĩ handũ ho wone na gũkũ agakuonia mwena ũyũ ũngĩ, nĩgetha ũtige kwĩyona wone acio angĩ. Gũtirĩ ũndũ tonao no makĩonwo, to hĩndĩ ya kũguũrio rĩ, rĩu ũkerwo rĩu kĩehere andũ rĩu nawe reke rĩu githĩ ndweyona ĩĩ kenda arĩa angĩ nao makuone. Rũirigo rũu rũngĩ rũkeherio, gĩcicio kĩu gĩkeherio, ũgatuĩka nĩwe wa kwĩrorerwo na kwario ndeto ciaku. Ndiũĩ wĩkaga atĩa, tondũ you are responsible. Mũndũ angĩikara o ũguo ta iguaga gũkĩrwo nĩ anake atĩ ndee, ndũngĩhota gũikara o ũguo. No mũhaka kwĩ maũndũ magũtangaga na ũtangĩhota kũmorĩra, tondũ after all nĩ ũmekĩte we mwene. Magacoka magagũkinyia hau ũkinyĩte, ũrarigwo ndokire haha atĩa, ndekorire ũndũ-inĩ ũyũ atĩa, na hihi rĩ ingiuma atĩa. Na ndoiga hihi tondũ ti andũ othe meriragĩria ũrĩa mangiuma ũndũ-inĩ ũcio, tondũ ngoma no yũkaga ĩkarehe ningĩ itũmi, vikwazo cia kũgiria mũndũ ũyũ wekora ũrĩa ekĩte na ihĩtia rĩrĩa ahĩtĩtie, ũrĩa angiuma harĩ rĩo, nĩgetha aninĩrwo thoni, acokerio ũngai na ũmũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ũkonaga mũndũ no kũgiana aragiana na ngarari. Andũ amwe mekora ũguo maiyũragwo nĩ ngarari kwĩ defend, niĩ ti niĩ na tiga nĩ ng'ania. Na nĩ tũĩ ũhoro ũyũ wambĩrĩirie o harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni, magĩkora nĩ mekire ũrĩa Ngai atendete, no handũ ha kwĩrira na gũcoka he Ngai nĩgetha macokerio riri na ũngai na rũmwe rwao na Ngai, makĩambĩrĩria ihoto. Na mũtigacarie kĩhunjio kĩngĩ gũkũ makanitha-inĩ maitũ, ona mwaigua andũ makĩrwo maũndũ mangĩ. Nĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai gwĩcokera none, ona ti ũhoro ũcio wa kũnene, ona wa hwaĩ, ona wa rũcinĩ rũrũ, ona wa kuma gwaku kinya haha, harĩ ũndũ wĩkire ũmũthĩ ũyũ. Korwo wacoka coka, he mũndũ ũraire akĩrĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũramwĩkire ũtarĩ mwega. He mũndũ ũraire atarĩ toro tondũ nĩ ũmwĩkĩrĩte guoya we atĩ athiĩ toro kwahota gwĩkĩka maũndũ maritũ, tondũ andũ amwe nĩ arĩa mahunjagia ũngoma, atĩ kwĩ ngoma cigũka ũtukũ cinyarire mũndũ, ikara wĩiguĩte. Na Ngai aheanĩte ũtukũ nĩgetha tũkome ithuothe, tiga mũndũ mwandĩke wĩra wa kũrangĩra. Mekuo magekĩra andũ a Ngai guoya nĩgetha matikae kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai gĩa toro na kũnogoka. Ona gũkũ njĩra-inĩ andũ amwe mathiaga makĩrũgarũgaga ũũ, tondũ ndĩrerirwo atĩ ndacemania na kahuti karabĩrĩrĩka ũũ, kwanja gakorwo ge kairũ, ndĩhũge nĩ ngoma irangora. Rĩu ũkonaga mũndũ arathiĩ agĩkaga ũũ, agĩthitũkaga agĩthitũkaga, tondũ nĩ ekĩrĩtwo kĩndũ kĩũru. Nĩ andũ amwe arĩa meĩtaga arata na andũ a thiritũ yake. Ndiũĩ wĩkaga atĩa ũngĩkora atĩ ũguo nĩguo ũtũire. Na wĩkore tondũ ihinda no rĩkinyaga Ngai nĩ wa matha maingĩ, mũndũ agekora niĩ nĩ niĩ ndũire nyariraga mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio tondũ wa ndeto iria ndĩmũheaga. Andũ angĩ nĩ arĩa mũndũ ekire kĩũndũ no rĩu atũraga amakĩte akĩiguaga guoya agĩcaragia kũrĩa angĩenja tũrima ehithe ehere andũ-inĩ. Nayo acaria ũndũ mũritũ nĩ kweherera andũ arĩa angĩ tondũ tũmbĩtwo tũrĩ andũ a andũ, social beings. No mũhaka ihinda rĩgakinya ũkaigua nĩ ũrenda kuona mũndũ ũngĩ na nĩ ũrenda kũigua mũndũ ũngĩ akĩaria na nĩ ũrenda kũmenya ndeto cia mũndũ ũcio ũngĩ. No caitani akagarũrania ũhoro ũcio agatũma nĩ ũndũ wa ihĩtia na rĩhia na ũũru ũrĩa wĩkĩte handũ ha gũcaria andũ nĩgetha magũteithie na ũmere thĩna ũrĩa wĩnaguo na ũritũ ũrĩa wĩnaguo, ũkeherio kũrĩ ũteithio waku tondũ ũteithio ũngĩ nĩ ũgeraga andũ-inĩ nĩgetha ũtũkinyĩrĩre tũhonokio kũrĩ mathĩna marĩa twĩnamo. Ndĩrauga ũndũ hihi? Kũrĩ ũndũ ndĩroiga? Kwĩ mũndũ ũmenyaga ũndũ nake ona amenya onakorwo agerete ngero ĩrĩkũ atũraga wĩra wa kwĩ defend na kũ defend ũndũ ũcio ekĩte mũru, kana ũtũmĩte mũndũ akue, kana ũtũmĩte mũndũ athĩne, kana ũtũmĩte mũndũ egere ngero kana enyarare, na nĩwe ũtũmĩte akinye hau. No wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ ngoma nĩ wa kwĩ defend kuga ingĩragĩkire atĩa ũngĩ. Niĩ ndironire gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũragĩrĩire, aragĩrĩirwo nĩ kuona ũguo ũguo, reke one ũguo. Ona ndathiĩ kũhoya one maũndũ moru makĩria. Kũrĩ andũ amwe mokaga nyũmba ĩno ya Ngai kana magathondeka ciikaro ingĩ atĩ nĩ cia mahoya nĩgetha mathiĩ magathite ariũ a na aarĩ a Ithe witũ kwĩ Ngai mahũrwo makĩria, no ti maiguĩrwo tha nĩ Ngai mahonokio. Ndiũĩ wĩkaga atĩa rĩrĩa wekora atĩ thĩna ũrĩa mũndũ ũngĩ ararĩa we nĩwe ũtũmĩte aũrĩe. Ona rĩrĩ gũkirĩ mũndũ wĩ kĩũritũ-inĩ kĩna tondũ nĩ agĩte mũndũ wa kũmũhoera. O ũguo tu, just as simple. Kana mũndũ ũngĩruta tu kiugo kĩmwe, nĩ njiguĩte kwĩna ũndũ na ũyũ nĩũgũkorete, ũmĩrĩria. Ndiũĩ wĩkaga atĩa. Hena maũndũ ngwenda tũrore haha maandĩko-inĩ ma Ngai tondũ nĩ tũthomeirwo mathomo mangĩ kinya o matatũ. Twathomerwo Thaburi ya 51, tũrona Daudi e mũthamaki eheretio wega-inĩ wa Ngai nĩ ngoma, agatwarwo merirĩria-inĩ makĩrũku ma mwĩrĩ, na agatwarwo meciria magathũka handũ ha arangĩre na arĩithie rũũru rwa andũ a Ngai arĩa ahetwo na akamũrwo atuĩke mũthamaki wao. Akĩonio na maitho ma mwĩrĩ ũhoro wa mũtumia wene Uria, na akĩmwĩrirĩria arĩ nake karũndo, na akĩmenya ũyũ itambĩte kũraga ndingĩhota kũraga mũthuriwe ndingĩmũnyita. Agĩthondeka njama na nĩ mũĩ ũhoro ũcio. Mũthuri agĩthiĩ akĩũragĩrwo mbara-inĩ. Daudi akĩoya mũtumia wake akĩmũtua mũka na akĩmũhe nda. No ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Nathanieli agĩũka aguũrĩirio nĩ roho wa Ngai atĩ mũthamaki ũyũ nĩ mũthamaki, ona wone na makuo macio ma ũthamaki, ona wone na icoka-rĩ, ndekĩte wega, nĩ ahĩtĩtie. Thiĩ ũkamwĩre nĩmenyete. Na ngwĩhoka haha he mũndũ ũkĩte nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ahĩtĩtie njĩra erire. Tondũ Nathanieli erire Daudi karũgano. Andũ a Ngai nĩ ogĩ. Kĩmwĩra mwathi wakwa, gũkũ itũũra-inĩ rĩ, He mũthuri gĩtonga na ndarĩ kĩndũ atarĩ, no nĩ arathire arerĩrĩria ng'ondu ya mũtumia wa ndigwa, mũndũ ũtarĩ kangĩ tiga kau, aramũtunya, aramĩthĩnja, ararĩa. Kwĩna ruo, nĩ kũranegenwo, nĩ kũrorio, how come? Tauga njũke ngũria atĩrĩrĩ, mwathi witũ, mũndũ ũcio ũkwenda tũmwĩke atĩa? Daudi akiuga o rĩu oragwo, onanio nake na rũhiũ, akue eroreirwo, tondũ rĩu nĩ rĩhia, nĩ ihĩtia inene mũno. Akĩrwo, mwathi wakwa ũrotũra tene na tene, ũhoro ũcio nĩwe wĩkĩte, tondũ nĩ ũraragithirie mũtumia mũthuri wa Uria, mũthuri ti Uria, ũroya mũtumia wake ũramũtunya. Rĩu nĩ kũrĩra ararĩra e mũtumia wa ndigwa, na to ũguo, nĩ ũmuoete na ũkamũhira ihu. To cira nĩ ũgĩtuĩrwo rĩ, ithe Daudi ndakĩona na nĩwe ũtuaga macira rĩ, ithe ũtiarigwo ũguo gũthiĩ atĩa. No ũndũ ũmwe wa goro mũno wa Daudi na maũndũ maya mandĩkĩtwo, na mũmenye ũti Daudi wĩ rĩera-inĩ, nĩ Daudi warĩ na mwĩrĩ ũyũ, nĩkĩo aranyitwo nĩ magerio, na warĩ thĩ ĩno gĩcunjĩ gĩa kwao, arĩa mũhotaga kumagara nĩ mũĩ bũrũri wa Isiraeli, ndarĩ kuo rĩmwe. Akĩrwo, akĩoya mweke, akĩmenya niĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire rĩrĩa ndarĩ mwanake mũnyinyi, wanjiciragia na meciria mega na ti ma ũru, rĩrĩa ndarĩ ta ndĩ nyiki, ta ndĩ wa mũmwe, ndĩ rũru-inĩ ndekereirio nĩ ariũ a baba. Na akĩona nĩ niĩ kwamũra Ngai ũyũ ũtwaranĩte naniĩ, ũyũ ndathiĩ mbara ndĩmũhoyaga akahe hinya ngahotana, ngacoka na ũhotani ũthamaki-inĩ wakwa. Ngai ũyũ rĩ, arĩ oho ona ũmũthĩ, na ndĩmũĩ e Ngai wa matha maingĩ, ndĩmũĩ e Ngai ũthikagĩrĩria ruo rwa mathaithana, tondũ ndanamũthaitha nĩwe ngũteng'era kũrĩ we. Nathanieli, nĩ weka wega, nĩ waruta wĩra waku, Ngai arokũrathima. Agĩthiĩ agĩturia maru, nĩguo twathoma Thaburi ya 51, agĩthaitha Ngai mũno ena ruo rwa ngoro, akĩonaga thoni iria enacio ũhoro. After all, rĩu ndekũkwo nĩ ũguo arekire, ona ndendĩkithia magathĩti oige ũndũ ũcio ndũrĩ ho, tondũ andũ nĩ mararia, kinya twana, kinya maraya, kinya mĩkora, kinya andũ a mĩthemba yothe na ageni mokĩte kũu, nĩ mo ũrĩa Daudi arekire, nĩ mararia. Kiuga tũndihota kũgarũra ũrĩa andũ morona na ũrĩa moĩ njĩkĩte, tondũ nĩ niĩ rĩ, mwathani ndoka kũrĩ we. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nginyĩria wega waku Ngai, kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ rĩ, theria mehia makwa o gũtheria, thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke. Tondũ okorwo gwĩ kĩndũ kĩritũ ona wageria kwĩyũmĩrĩria, we ũrathikĩrĩria, nĩ gũikara na mehia. Mũrigo wa mehia nĩ mũritũ mũno mũno, na nĩkĩo Jesu okire akiuga, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhu. Ũrogĩcaria atĩ nĩ atumia makuĩte ngũ nĩo maretwo, na arũme makuĩte arĩa metagwo kua matũkuagĩra mĩrigo atĩ nĩo maretwo. No nĩ kũrĩa ngoro-inĩ kũrĩa kũrĩ ũtũũro nĩ kũritũhaga mũno na gũkaikara gwĩ gũthũkanu mũno nĩ ũndũ wa mehia o ũrĩa matariĩ, gũtekwĩrwo atĩ nĩ gakururo ga ti kana gaturumo kai, tondũ rĩhia o ũrĩa rĩigana nĩ iritũ mũno, na mũndũ agunĩkaga arĩtwara kwĩ Jesu. Agĩka wega, agĩthiĩ agĩthaitha Ngai mũno, na agĩcoka akĩĩtĩkia. Ndacokire kũwagio ti niĩ. Andũ mararia ũguo nĩkĩ? Nĩ ngwamba kũ deal nao ngĩcoka gũthiĩ kwĩ Ngai? Ndaca akĩra Ngai kamũhari kainya, nĩ wehĩtĩirie Ngai wĩrĩ, nĩ wehĩtĩirie, ndekera, ndekera tu, njohera, thambia na nĩ ngũthera. Ũhoro wa magegania. Ngai nake ũramutua au. Oimire maru-inĩ emũrekere. Ena gĩkeno gĩa kũrekerwo. Ahana tarĩ maguta ekũhakagwo, o kiugo gĩa kũhera agweta akahakwo maguta, akahakwo maguta. Ironda ciothe cia ngoro-rĩ igĩcoka kũhona. Bwana asifiwe. Ĩni, noguo nĩguo kũhanaga rĩrĩa warega kũira mehia na mahĩtia marĩa wĩkĩte we, ũkahĩtĩria mũndũ ũngĩ, arĩrage aturagwo agage toro, nathiĩ akĩyaragĩria akĩrũgarũgaga tondũ nĩ araririkana maũndũ ma kũguoyohania marĩa ũramwĩrire. Nĩguo ũbatiĩ gwĩka ũmũthĩ. Wĩre Mwathani, nĩndamenya nĩ wĩhia wakwa. Nĩ niĩ ndũmĩte mũciĩ wa ng'ania witũ kana wa ng'ania ũikare ũtarĩ na thayũ, tondũ ndiĩkĩte ũrĩa mbatiĩ gwĩka kuo, no nĩ ndĩrutĩire na ngeheana gwĩka ũrĩa gũtarĩ guo. Na andũ acio, ciana cia mũthuri ũcio irarĩra nĩ ũndũ wakwa, ciana cia mũtumia ũcio hamwe na nyina wao mararĩra nĩ ũndũ wakwa ũrĩa ndĩmaturĩtie. Mwathani, nĩ ndoka, nĩ wehĩtĩirie tondũ andũ aya nĩ aku, ndekera. Kanitha wakĩtwo na ũkaigwo nĩgetha andũ a Ngai mone rĩũrĩro rĩrĩa mana nĩ maritũhĩrwo nĩ mũrigo wa mehia o ũrĩa matariĩ, o ũrĩa mahana, me magigi na thithi, kana ũrĩa mangĩkorwo mahana. Na ti tondũ mũndũ nĩ arerwo nĩ arĩa angĩ, tondũ no wage mũndũ wa gũkwĩra wĩ hakuhĩ, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aragĩria mũndũ. Ona rĩu nĩ arakwarĩria agakuorotera. Ithe tiwe ũrerwo we, we wĩtagwo niĩ, ithe ndũramenya. Ira na iyo na matukũ atatũ kawariganĩrwo orĩ. Ona waga kwĩĩtĩkia nĩ kũrĩ arĩa ũturĩtie na matirariganĩrwo, na mena thĩna mũnene ma rĩrĩa rĩothe makuona nĩ kũhiũka mahiũkaga nda, maririkana ruo rũrĩa na harĩa makinyĩte nĩwe ũtũmĩte. No rĩrĩ, ona inyuĩ mũronaga na mũkĩorotanaga, ona inyuĩ rĩ, kaĩ mũngĩikara na thayũ tiga rĩrĩa mũngĩteng'era kwĩ Mwathani. Mwathani, we wĩtĩte arĩa othe mena mĩrigo mĩritũ nĩgetha ũmahurũkie. Nĩ ndoka, oya maũndũ maya Mwathani ũnjehererie, tondũ ona mũrĩ ona arĩ gwĩkwo wĩkĩtwo ũũru ũcio rĩ, ũngĩaga kũwoya ũweherie nĩgetha ũehere gĩikaro kĩa ngoro yaku, no magatũma ũkorwo nĩ muoyo, onawe no ũthiĩ ũkĩbogothaga, tondũ mehia me kĩo mũno gĩa gũciarithanio, matithataga. Gũtirĩ rĩhia thata, nĩ mũranjigua? Ĩ, gũtirĩ rĩhia thata. Rĩhia nĩ capable ya gũciara rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩendaga gũteng'erio na ihenya mũno kũrĩ Mwathani nĩgetha rĩrĩ rĩtherio, ũcoke gũcokerio ũmũndũ na ũngai waku. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩĩhĩtĩirie we mwene, akĩĩka kĩũndũ kĩritũ mũno we mwene, gĩkĩmenyeka kana gĩkĩaga kũmenyeka, na nĩwe ndĩrenda kũhe kamweke onawe wĩthuthurie, ũririkane ũrĩa weĩkire ũru hwaĩ kana ira kana matukũ atatũ mahĩtũku. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa handũ harĩa andũ ndĩiguaga makiuga atĩ waririkana handũ harĩa, na ndikwenda kwaria na language ĩyo yao niĩ. I'm on a very serious business. Ũgaikĩrio kĩroho gĩa kwĩmena, gwĩthũra, kwĩyagĩra bata, ona gũcaragia itũmi cia ũkorwo wĩ wiki, ndũgakorwo na andũ arĩa angĩ, ũkongerera maheni. No nĩ kũmenya ũramenya ũrĩa wĩkĩte, ũrĩa wĩ magigi. Ndoka gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, wĩrekere, forgive yourself. Ambĩrĩra hau, wĩrekere, uge nĩ nderekera niĩ, nĩ niĩ ndekire na nĩ nderekera. Nĩ kwamenyekire kana gũtiamenyekire, ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mamenya kana matũraga maragia, no ndikwagio anymore, nĩ niĩ mwene njĩkĩte ũndũ ũcio ũrathumbũra niĩ, ti gwĩkwo njĩkĩtwo. Ngethũkia meciria, ngethũkia Kĩroho gĩakwa ngethũkia na ngahinyĩrĩria ũtũũro wa mwĩrĩ ũyũ ũmbĩtwo nĩgetha ũtũũre ũkenaga. Nĩ niĩ njĩhĩtie. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩthiĩ na njĩra akore handũ he maria na ndaka, age gũcaria ũrĩa ekwehera, no egũtoboka. Gũtikũmakania oima na nguo ĩgũtherete atĩa kana egwĩthambĩte mwĩthambĩre ũrĩkũ, gĩko no gĩkũmũgĩa. Rĩu ona angĩthiĩ agĩkĩnegenaga andũ aya maitaga maĩ, Andũ haha ndiũĩ hagathondekwo rĩ nĩ kanjũra witũ, MCA witũ, ndiũĩ kũrĩa ũrĩa mekaga. No nĩ haima ũndũ ũngĩkire na weherere maria macio, no wathiĩ watoboka. Ũtarĩ ũrathiĩ ũrethamba, ũgũtuĩka stupid, mũndũ ũtaramenya ũrĩa aroiga. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũcaria ihenya mũno harĩa ũngĩthiĩ wone tũĩ, wĩthambe, ũhote gũthiĩ na mbere. Gakuo kau okorwo ndũgũthiĩte mũno, ũcoke thutha ũthiĩ ũgathambie, wĩkĩre kangĩ, ũthiĩ wĩmenyereire. Mũndũ wa Ngai ti wa gũtũra etĩkĩraga kũinĩrio, kũinio, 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 wekire, wekire, wekire. Yes, I did it. No the grace of God, wega wa Ngai nĩ ũnjigaine. Ndathiĩ thakame-inĩ ya Jesu kwĩrira, ndĩrire niĩ tondũ wa ũguo njĩkĩte. Ngai angĩgũteithia. Mũtumia ũyũ Mũsamaria, nĩ twathoma ũhoro wa, sorry, mũtumia ũyũ twathoma ũhoro wake mũmaraya thĩinĩ wa Injili. Nĩ mwaigua egũkorererwo agĩtharia. Na niĩ ndageria gwĩciria, ndiũĩ kana mũndũ no atharie e wiki. Njũĩ gũtharia kũbataraga andũ erĩ, mũndũrũme na mũtumia. No mũtumia ũyũ nĩ ateng'erio nĩ arũme mena ũru mũingĩ mũno, makiuga twamũkorerera o ũrĩa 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 ona hatiuma na kũgĩa na nganja, na tũmũteng'eretie tũmũhũre na mahiga, tondũ nĩguo Musa atwĩrire twĩkage. Ũndini-rĩ, ĩ to kũrĩ andũ matũraga na ũhoro wa ũndini, ũtũragio, wĩciragia gũtũragwo nĩ ũndũ wa watho, matinda makĩririkana ũguo. No maandĩko matwĩraga andũ arĩa athingu marĩtũragio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe. The just shall live by faith, not by sight. Mũtumia ũyũ agĩteng'erio rĩ, no athiaga agĩcaria, ndaga o mũndũ ũngĩndeithia kũrĩ arũme aya matigũkĩnina. Akaigua ihiga kururu, rĩkamũmiss. Ndaga o mũndũ ũngĩndeithia. Jesu nake rĩ, eigaga strategically. Mwathani Jesu eigaga kĩũndũ kĩho atĩ wamũmatha ũgĩcaria ũteithio kũrĩ we no ũkũmuona. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ akĩkora mũndũrũme wĩna ngũrani ũtahana arũme aya angĩ maramũteng'eria, wĩtagwo Jesu. Akĩona gwa gũtwara mũrigo wake, kĩmenya ndĩ haha na niĩ ndikuona Jesu ena indo cia mbara moko make, atĩ nĩgetha gũtuĩke nĩcio arũme aya metigĩra. No moka gũtirĩ wamũikĩirie ihiga, magĩtuĩka a gũthikĩrĩria Jesu, makĩmwĩra mũndũ ũyũ twamũkora ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Na watho wa Musa rĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ a ndini ĩyo ya Musa rĩ, ugaga mũndũ akorwo na ũndũ ta ũyũ rĩ, ahũrwo na mahiga kinya akue. We ũkuga atĩa? Nĩ mekire wega tondũ nĩ maheire Jesu kamweke. Jesu akĩmera na njĩra ya maandĩko harĩa thĩ. Nĩ andũ athomu, handĩkĩtwo ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ atuĩke wa mbere kũgũtha mũtumia ũyũ na ihiga. Makĩrora noguo hakĩaga mũndũ ũgũikia ihiga, which means othe nĩ monire nĩ ehia. Githĩ tiguo? Ĩ tondũ nĩguo makĩrirwo ũrĩa ũtarĩ mwĩhia nĩwe ndahe rũtha rwa kũgũtha mũtumia ũyũ ambe rĩake. Hakĩaga othe makĩona nĩ ehia, na me hau he Jesu ũcio wohanagĩra mehia. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ũhoro ũcio. Me he Jesu ũrĩa wohanagĩra mehia mũndũ erira, ũrĩa ũheaga mũndũ hinya wa kwaga gũcoka kwĩhia na rũtũrĩko. Makĩmũtiga hau na wohanĩri wake na wendo wake na tha ciake, magĩthiĩ. Jesu agĩcoka gwĩtira, ndarĩ ona ũmwe onire. Moima he Jesu ũrĩa ũheanaga wega wa Ngai, ũrĩa wohanagĩra, no matinatiga Mehia mao na ũtũũro wao ũtagĩrĩire hau nĩgetha meohanie na Jesu ũyũ ũyũ worĩrwo na ateng'ererwo nĩ mũtumia ũyũ mwĩhia. Nĩ mũrona ũhoro mũnene, magĩthiĩ na mehia mao na mahiga mao makĩrekagia na njĩra kamwe kamwe kamwe. No mũtumia ũyũ ndoimire hau. Jesu etira akorire no mũtumia ũrĩ o haha, kĩmwĩra ndũ aya rĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ waĩ kũgũthana na ihiga? Kiuga niĩ ndinona ndinagũthwo mwathani. Kĩmwĩra na niĩ ndigũgũtuĩra, ũkĩra no kuma ũmũthĩ ũthiĩ ũkarutage wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ndũkanae gũcoka kwĩhia. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo kwĩitũrũrĩra harĩ mũndũrũme ũyũ ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe gũtariĩ. Akĩyohera we mwene oima mũtuĩre, na nĩ uma ũhoro wa ma, onake nĩoĩ nĩ ma ũguo kũrerwo, no akĩmenya harĩa ingĩũrĩra nĩ he mwathani. Toguo Daudi orĩire he mwathani na njĩra ya kũhera, akiuga nĩ niĩ njĩhĩtie, njohera, thambia. Mũtumia ũyũ nake agĩtĩkĩra kwaga kwagio na Jesu atĩ andũ acio rĩ, ona to ũcio kuonete wa mbere rĩ, kwanja nĩ wa mũrũ wa maitũ, nĩ mũũru mũno, atũire athũire, tondũ andũ aya ona mathiĩ mahoya-inĩ, ta ũrĩa njugire mbere, mathiaga gũteta na gũthitanga arĩa angĩ ehia handũ ha we mweke wa gwĩthaithanĩrĩra we mwene nĩgetha mwathani agũteithia. Hatirĩ na mahinda ma gũthetheria ũhoro ũyũ wega, no Ngai arotũteithia nĩgetha rĩrĩ, ta ũrĩa evangelist witũ atũthomeire wega mũno maũndũ macio mangĩ ma mũtũrĩre ũrĩa tũbatiĩ gũtũũra, twĩciragio maũndũ ma na igũrũ, na maũndũ ma na igũrũ rĩ nĩ ma gwĩtheria na gwĩtĩkĩra gũtherio nĩ thakame ya Jesu hingo ciothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩgakinya gwa ithe witũ atagarũrũkĩte kũna. Kwĩ mũtũrĩre ũrĩa twatũraga, nĩguo Paulo arera kanitha wa Kolosai, kwĩ mũtũrĩre ũrĩa matũraga mbere matanamenyana na mwathani, na kũrĩ ũrĩa kwĩ maũndũ marĩa matigire. No ũndũ ũrĩa niĩ ũheaga hinya nĩ atĩrĩ, ona me kanitha-inĩ rĩ, no marerwo ona rĩu no ngũmũririkania mũtige maũndũ maya, marakara, muku, rũmena, rũitho, kĩ, kũhenania na kanua, kuona atĩ nĩ mwĩ, you know, akamera mũririkanage ona ũhoro wa kũrekerwo kũrĩa mwarekeirwo, ona inyuĩ mũrekanagĩre oro ũguo, mũkiranagĩrĩrie oro ũguo, tuonage andũ mendaine marũa, tiga kũmaka nĩ ndakũrekera, nĩ ndoka kaĩ itaragĩcokire gwĩkora nĩ ndĩrahĩtirie rĩrĩ kũningĩ rĩrĩa rĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩ niĩ ũrathĩnia. To mũhaka mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirie amenye nĩ ũmũhĩtĩirie, thĩna ũyũ nĩ waku we wĩkĩte ũndũ ũyũ, no tũgũtũre ũgũtangaga kinya rĩrĩa ũkaũtigana naguo. Na hariũ na rĩithe witũ meranaga niĩ ũndekere, tondũ rĩrĩ nĩ ndĩrekorire, nĩ ndĩrekorire, nĩ ndĩragwetire kiugo rĩrĩa tũrarĩ nawe, nĩ ndĩragwĩcirĩirie ndũnamenya no ndĩraigua, na mwathani aranyonia ndĩrarutire wĩra ũtararĩ wakwa, ũndekere nĩgetha ngĩo nĩ thayũ. Tondũ hinya wa kũrekanĩra nĩ tũhetwo, hinya wa kwĩrira nĩ tũhetwo, kwoguo rekei tũhũthĩre kĩhoto gitũ na tũhũthĩre Ngai ũyũ witũ wega, tikahane mwana ũrĩa ũthĩnaga ona ithe na indo tondũ wa kũrigwo nĩ kũhũthĩra indo cia ithe wega. Mwathani atũteithie, tũrĩ rũrĩrĩ rwamũre rwa goro mũno, twĩna hinya wa gũteng'era mũtharaba-inĩ, twĩna hinya wa kũhera, twĩna hinya wa kũrekanĩra na gũtũma mũndũ wothe aiguage nĩ wa bata tondũ wa ũrĩa ararekerwo na agĩcokagĩrĩrio nĩ ũcio ũngĩ onake agĩtwaraga. Ngai agũteithie na niĩ andeithie tũikare ta ũrĩa Ngai endete, tũikare na tũtũre ta ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Na githĩ tũtiakĩrathimwo? Ĩ Ngai witũ agocwo na ambarario mahinda me mothe. Thengiũ mũno Venerable nĩ tondũ wa Ngai gũkũhũthĩra. Nĩgetha tũheane iheo citũ tũkũina rwĩmbo 389 icio njerũ nacio icio ngũrũ 300 kĩndũ kĩega no thakame 389 na ngũrũ 300 kwaya mũtũtongorie tũrũgame. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ngai, na ici twarehe nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio. Nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku. Tũkũhoya ũciũkie ũcirathime, nĩgetha Mwathani ihũthĩke kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, ona ũtuongerere nyingĩ citũ cia gwĩteithia, ona nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa ũtungata waku. Twagĩkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũhingũrĩra mĩrango, ona gũkoragwo riuma rĩtũ na icokero ritũ. Ũrathime mawĩra marĩa ũtũrathimĩte namo, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka. Wĩtĩkĩre Mwathani ona kũrathima mĩgũnda itũ na mahiũ maitũ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya, amen. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Amen. Tigai kwamba gũikara thĩ, please, mũthikĩrĩrie statement ĩno. Rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na ma na ti itherũ, na hau nĩ hena bata mũno, arĩa mũheraga mehia manyu na ma na ti itherũ, ũmũthĩ tuma mũthenya wa kũririkanio kwĩrira na ma na kũrekanĩra, na inyuĩ mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, tondũ nĩkĩo mũramarekera. Ningĩ nĩ mwenda gũkiranĩra, ti gũtũria muku ngoro-inĩ. Ningĩ nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, toguo Paulo erĩte kanitha wa Colossians, mũgĩka ũguo mũkorwo mũrũmĩrĩire maathani ma Ngai marĩa tũthomire, mũkerutanagĩria gũthiaga na njĩra ciake theru, na makĩria gwata hĩndĩ ĩno twaririkanio maũndũ manene ũguo. No gĩkuhĩrĩriei rĩu mwĩhokete Ngai ũcio, mũiyũkie thakaramendi ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie, mũturĩtie ndu na ũhoreri. Rĩu ikarai, mũndũ agĩe na ndagĩka sekondi itarĩ nyingĩ, ũhere mehia maku ta ũrĩa Ngai akuonia, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ orota ngoro nyingĩ ititikĩte maũndũ maritũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩrĩgagĩrĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkweherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wamo ndũngĩtirika nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, ithe witũ ĩirwo nĩ tha. Tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩĩwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Rĩu nĩ tũkwamũkĩra kũrekerwo kwa mehia macio. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa arĩ we ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire na ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma, na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma, nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũũmĩrĩria, na aromũhe hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega kuma thutha ũyũ. Ningĩ Mwathani angĩromũnyita guoko o ũmwe wanyu, amumagaragie kinya mũgakinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, na tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani, we ũrĩ mũtheru, mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene. Nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna, nĩtũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, tũgũkũgooca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoocaga hingo ciothe tũkiugaga twĩ hamwe, Mũtheru, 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kwĩrĩte ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tũkũheana ihoya rĩa kwĩnyihia nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩharĩrĩria gũkuhĩrĩria metha-inĩ ya Mwathani. Tũtingĩeta twĩ hamwe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria nĩ tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo Yesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia, ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Yesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩrĩa thingu na rĩagĩrĩru kũna, na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega na mũtheru, tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mo nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ĩirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo atuire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ macio mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, ũrĩa nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, agĩcoka akĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩyo nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia. Ĩkagai ũrĩa othe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwathani arogocwo. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ĩtĩkĩrai gũka mũkenete, mwamenya nĩ mũrekeirwo mehia manyu, na mũkaririkanio mwĩto ũrĩa mwĩtĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Mũke nĩgetha twamũkĩre hamwe mwĩrĩ na thakame kuma harĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, rũri rwa ũkũũri witũ. Karibuni sana. Twatua gũka tũgũka raini igĩrĩ, raini igĩrĩ, mwena ũmwe ũguo ũguo, na nĩ tũkũhiũha mũno tũtingĩrĩa ndagĩka 10. Karibuni. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani twĩ hamwe tũkiugaga, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩtũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ arĩa twarĩkia kũiyũkia nama maũndũ marĩa ma hitho mamũre, irio cia na mwĩrĩ, cia roho, na nĩcio irio iria cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ tũrĩ ciĩga ciama igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtathiraga, nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie, Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, o na twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, toguo twaririkanio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩĩwo, arogocwo kũndũ guothe tene o na tene. Tũrũgame na igũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, na mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, kũigua maathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, tondũ twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma, na ũtheri wayo ũgatuĩka ndũ. Koguo ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio Ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa Mũriũ Yesu, na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na mĩciĩ yanyu na mawĩra manyu, na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga niĩ kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. No gĩthiĩi mũkende na mũgatungatĩre Mwathani, no thiĩ ũgatuĩke gĩkeno kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa kũmũrekera maũndũ marĩa agwĩkĩte moru, na kũhoya mũrehera nĩ ũndũ wa marĩa nawe wĩkĩte, na nĩ ũkũrekerwo. Bwana asifiwe. Ĩĩ. Thank you. Nĩ twacokia ngatho Venerable nĩ tondũ wa gũtũtirania hamwe na ithuĩ ona gũtũtungata mũthenya ũyũ wa Holy Communion, na nĩ tũgũtũmana na ngeithi kana atĩa Akristiano? Ĩ, wakinya ũgeithie mũtumia waku na andũ aku. Ĩ, na nĩ twacokia ngatho mũno na asante sana. Ĩ, nĩ twakinya mũico wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkuma na rwĩmbo 600 icio njerũ, nacio icio ngũrũ 151, na mũgĩe na wiki njega ĩna irathimo cia Mwathani. Asante.